ndaigura muhuhu andu ni magwitwo uiguaga andu ni marathie he mundu ndahurire thimu itakumugweta ngimwira kuringana nani korwo ndorio mucemanio ucio niwagirire utukanio na kaundu development kaundu ka maendeleo fulani thirikari ingiciria hii ni kaundu kari kwirona tereka Murang'a handu gwitwo tu mecirie matukani kaundu kau ka maendeleo na mucemanio ucio okay mundu ucio ndahurire thimu akiuga ni sawa thutha-ini ndonire gwetagwo mucemanio wa gubangwo na ndiareho ndiatirwo mucemanio ucio na koguo that period yothe kuma hindi ndahurire thimu iyo na nginya muthenya uyu andu mathiaga guti mundu ni wahurire akinjira riu we uka tuthii that morning kiroko kiu ya guko riu muthenya ucio he mundu fulani wahuania taranjetha no ndanyitire ni mundu uriko ndikumugweta mundu fulani riu ena andu fulani riu tena andu fulani atatu but even if ni angianyitire ningiamwirire ningwenda gutuika excused tondu mibango iria ndinayo na nyende gutuika excuse kuma maundu moteti Shesheni hakuhi nawe.